uguo toko ndaramenya ni unconscious koguo tocio twagereria atira urangeithia niki yes niki aratha gitumi ni undu wa maundu maria meguku aratha gitumi kiria kiratuma mwira wi mwega njagirite ku haya mane maundu maria turona yes maria turona ni na stress ri he maundu ita ngumenya ona ngo matironekania andu anginaja yes ni umenyaga tondu one tare uri mundu wothe Kenya benjariria andu aria othe maratwarithia ngari loss of concentration we fara no ni urona hakiri ciaku itire fara ni cithamire nginya ukeyuria wahituka kuu atia ndahituka nginya ukona mundu auma athie Juja witeithie ni aruzire concentration ucio ni kio ni stress kana rau thaici uranjariria Njoroge thaici uranjuria kiuria no na ndirahara ndire haha nduranyitithania iyo ni stress no koru he kaundu karangia kana ringi ni mundu ndiratungatira kuria Keno hospital mundu anjiragiria kanjira Jeni rabu iha ndiranyitithania Jeni kana agacoka ningi ikunjuritie atia yani mundu ucio ni wonaga riri we ni ufatie kwira na ndirariganirwo muno ona kiuria na gikigurio uguo reke kiurio gikiori mu nigetha gicokio na ugi stress yeruo muno ruo physical yes kana ruo ruhana atia physical tare uri na ni wega tondu ningiruta wira thibitari ri rimwe no igwa mundu ni oka kwira ni ndiramenya kuria kurandura yani back pain ruo ginya guku ciande na hatire handu ukuite cuma kana ugatengera kana rigi ugakua mutungi wa mai no ni uraturwo ni mugongo ni uraturwo ni maru ni uraturwo ni everywhere na mutwe ningiona ni kuri headache iria kaige matinda magita migraines yes migraines starathira ukareo ni mutwe na nduri murwaru thakame yaku ndiri thi nduri na BP nduri ki no ni urario ni mutwe na mutwe ucio ri nginya ndurahona ni ufatie kwiyuria niki kirathumbura no ndio ni stress udungi Njoroge na this is very common nginya kumirwo ni kioro maundu ma mothe tu overukaga kana tukahuthia kuharwo kana kumirwo ni kioro that is a sign of stress na hindi urite irio tandu ndungi njira Njoroge no ukarange mboga na karati urie umirwo ni kioro tondu icio that is roughage icio ni irio iria ifatie gwikatia gutheria system yaku ya nda uthi kioro uria kwagirire ku ni gukuonia atiriri wina kaundu karaguthumbura kogo ungimirwo ni kioro kana uharwo na tikindu wacenjia diet no uria ukoragwo kiria normally hena gathina gataroka hena gathina na ringi ndwi na murimu kana ndawa uranyo tondu ni gukire ndawa ukikinyua sikumie kioro hau ni ufatie kuita kamucemanio uria niki kirathumbura arafu ona ringi aria makona biashara ugakoraga ni uracokia change nyingi gukira in fact rekirie huo kwega story ngiheana magana ni mari magana meri ndagura kindoga kia 80 bob mundu ucio anjokeirie 380 320 kugo ona ta ndamuhe bia ciga ona ta ndamuhe magana 5 nona i kugo ni kukuona magana mana ihwa ana ta kugo gucokirie 420 anjokeirie 420 kugo ndamuririe atiri uko sawa no ndiamwirire ndamenye na stress sorry mimi akili yangu iko mbali ngimenya we ngimwira take utatupa pesa mingi sana kugo ko ndari mundu muru I would have taken advantage ya mundu ucio kugo maundu maria tuikaga o muthenya ringi uracokia change nyingi ukarigagwo mbeca irathi kuna ringi ni stress yes haya ni tumenyaga wina stress na miario raria kana mwaririe yes kwaja in fact reke kwire Njoroge undu ucio ni undu uria wa mbere ufatie kurora na ningwenda andu makamenyaga na ku ikaraga matura-ini kana cio murutithanagia wira nao hindi ro kona nginya mwaririe wa mundu ni wacenjia tiga gutengera kumujaji tondu ringi ona no mundu tu no gwire unengererie tablet ino unjikirie kana gwire ni moko tari maguru mau maku ni kwenja memoji nduke woe ucio ufatie gukira kahora ukamenyaga ucio he handu hataracina tigana nake kana ringi ona ringi murutithanirie wa wira by then wonaga kinya ringi ona colleagues mundu mudi tondu iyo ne otetaga riu kiria emotional stress ukona mundu ni atwikire mudi ndarenda story tigana nake haya kiuria kingi ni kuri andu njiguaga gicagi ni ukigwa tume makimira nyina wangania huthia ngoro kuri ni makona ngoro nditu ati stress no hana uguo tusita personality ama muturire-ini kuri aria twitaga introvert andu aria ringi matendaga maundu maingi na mundu ucio nginya ringi akirite uguo ndukamenye murakaru ndukamenye ki mukenu he personalities andu makoragwo nacio iyo gutukana personality kana mundu athitie githithi nginya andu othe ni gutheka maratheka na ndangitheka ucio mbeto uguo by the way atangikorwo ringi ena kaundu karamuthumbura no ucio tiguo mutugo ni tugakimenya tugakimenya gakimugia na nikio tugaga atiri Njoroge andu ni matige gutwira andu ange cira taru nie nawe ri turi andu ringi babli turi andu agukena no kwi mundu ona no arigwo turathekio niki
niki kiratuma tukene tondu uguo tiguo ombitwo kwi mundu ombitwo we endaga gukira kwi mundu ombitwo we endaga ndarenda maundu maingi no cio ni iyo nio uguo niguo muturira wake uguo niguo mbirwo na kenjuge sitako personality traits na nikio twiragwo atiri ni wega kwimenya na kwi realize kuringana na environment yuru raikara taru ungikorwo tari wi wa gutukari ucoko ukorwo wandikitwo handu we ni wa mukagera ageni you are receptionist ni we secretary na twanona complaints ginya guku social media Njoroge ati muthiete handu reception ginya mundu ndarakurora ginya mundu no gibiji aratauka hau ona ndarakuria unataka nini unataka kuona nani uyu ameumbwa hivyo na ringi ona ndaramenya kuko ni tumenya atirire ungimenya hena ka personality trait we nako na haria uraruta wira ni ubatie gucenjia ni undu wa ringi andu aria uracemania na andu aingi yes ni ubatie gucenjia tondu ni either uruzu wira kana mukirus customer kana ruo na rugo ni guri kinya handu mundu akiandikana wira akamba kumenya personality yaku iko ni handu uracema tondu ko mundu ucio ni turata tari mukenu no ni mukenu we uguo niguo akenaga na kwi andu tariu ri ni taru ni ndwika excited muno kana ni nyendete riu ngi handu andu marathekio na ringi he mundu ungirigwa atiri andu hothe kamagurukaga marakenio niki hau ucio atakiri undu fani uguo niguo mbito na ithuĩ ringi undu ucio arona tatari undu niguo tukena utukenagia na tutigatuanagire cira yes haya stress ingiaga kurorwo itwikaga ki stress ingiaga kurorwo wega Njorogeri na riu niho andu aingi matataukagirwo murimu ta wa depression ukora umite kaundu kaigana uguo kanini muno mental disorders siko ciumite ketuge ta 50 or 60% ikorako ciumite hari kaundu kanini muno kahandikire ringi ta trauma ringi ni gwakuire mundu ringi loved one agikua kana mundu wanyu agikua kana mamu wanyu kana kamwana kana ki ugicoka ukireka ku manage stress iyo ya death tondu gukwiro ni kureha stress iyo ni irehaga depression at the long run tukwenda twire andu atiriri tugire stress ni change iria yukaga ki ku strain mwiri ungikona ringi stress iria we nayo ni irakuhinyiriria muno handu ginya ni iracenjia ginya mwikire waku wa maundu mwiciririe muonera wa maundu ni ubati kuoya ikinya ria gwetha uteithio stress ringi ni irehaga ki ni irehaga ginya conflict twanona ginya ndigano thiini wa micii na ringi kamire kaundu kaigana uguo kanini muno wanona mundu afutitwo wira ni undu wa stress ringi wathire uki misbehave na wa misbehave tondu wari na stress ukiraga kuoya ikinya ringi ria guseek help na nikio tugaga atiriri he bata muno ukeita kamucemanio gaku keika ukaika kindu tutaga self reflection ukarora maundu maria macenjetie tondu o mundu ni ari umundu wake ni tau ni Jane ndikirugamo ni ndiuwe very clearly ni njui riria ndakaraga ni njui maundu maria mangenagia ni njui riria ndina stress kuko ni batie kwi manage niguo maundu ma mothe makora Njorogeri ndigathingi project agaringi kuria ndutaga wira arata akwothe ndigathingi project agira mami witu brother ciakwa aria tuciaranirwo na uthie ngi marehagira stress tondu undu ucio ni ukurehe conflict haya iyo horo wa riri ni agire gwitangatha tondu mutwiraga twaranirie mutwiraga njira imwe ni kwiiturura ugaikara ki riu ata kwiiturura ningi wa niku reke ngwire na ni ngwenda hinyiriria andu the easiest way na the simplest way na the safest way ya kunina stress ni kwaria tumetaga venting na ngeri uhoro uyu ri andu ni meguoya rio ni tugire fear of the unknown guthi kwira Njoroge uria ndireka thiini wa muture wakwa kana maria ndiragerera anyanike uria Njoroge guthie kuga that is not important andu na hu no mariganagirwo the most important thing ni undu ucio nie ndaruta thiini wakwa ndikwenda in fact ona ndobatie gukia kana Njoroge guthi oe kimero arugame Kiambu town ni abi kuhunjia iyo haistahili kukusumbua undu uria wa bata muno ni ndeto icio ikume thiini waku na ithuĩ tu focus na nikio onaga andu makihia stress tondu riri ura focus no ndu utari wa bata Njoroge guthie kwaria tiguo wa bata nie undu uria wa bata ni nie kuruta ki kiundu kiu ki thiini wakwa kirahe stress kana kirahinyiriria na ni njiraga andu atiriri aria maugaga ndingitrust ukumuhe ndeto ciakwa reke ngwire agikorwo wina trust issues ati ndungihe mundu ndeto ciene we ni we wina thina niguo Njoroge angikorwo ndingitrust Jane ndimuhe ndeto ciakwa ni ti Jane wina thina niwe we ni wina trust issues ti Jane yes
na handu ni haritu tatu hejera njira imwe ni kwiiturura njira ingi mundu angeminina ni na stress riki ni uretigira wada ni uretigira data ukakwira kaundu umenye makiria ukirora ingenda ona mutarani ni ati ungingika ni reka undu kathibura na kuthini kamutitu keho we ni kangiaga na riki ni project kana njira itari njega no nyende gukanina no ndoka ndakwira ona taigua yake mero reka inde mwire he njira nyingi muno cia kunina stress nikio tugire stress ni manageable na mbemwe Njoroge nona exercise maundu maya tuhuthagia taru kuma ni njiraga mundu take a walk nona kuma kiria kuma ugathi uguo na maguru it is so therapeutic na undu ucio ni wikaga ati ukorwo ki exercise maso ciothe cia mwiri waku na hindi ora walk ri ni hota nginya guthii ukionaga maundu bara taru ungiuma KU Njoroge uthii maguru nginya bypass ukuona maundu maingi muno na ni maguru rathi ukuona ngari ugeciria horo wa ngari ukona mundu ni ahituka ukarigwo mundu ucio ekiririe uguo akite undu ucio ni ukuhota guku distract kuma meciria-ini maku undu ucio ungi koma twira he undu ungi ngwerera Njoroge na no wako manage stress nona kunoga guku extreme ukarutaga wira ugetungumanagia biu yani uraruta wira nginya ndurahe mwiri waku ithaa ria kunogoka mwiri ni uchatagi down mwiri unginoga makiria ya uria ubati ni wikaga atia ni wetagia break yake ya hinya no gukwetia break na njira ya kurwara Njoroge kugu ona go take break kuma wira muingi no wabata makiria undu ucio ungi eating healthy ona kuria kwi andu magia stress msemo thia atiriri a hungry man is an angry man na mundu kurakara ni stress kugu ria gokahona ria balanced diet take all your breaks okorwo ni taru guku inoro akoni hidari ya kuria go take break thie rutha have a rest onoko ringi no uma haha na he handu ngithi kunywa cai walk thie unywe cai ni hidari ya break thie bata ika maundu maria mothe mwiri waku urabatara ni ukunyihanyihia stress nature walk uguthi mutitu kuu niguo kwega makiria na he kaundu ndirandikire Njoroge na andu ni marabatara break rimwe ukiraga irucini ugethamba ukaria ugathi no ko wina ngari tigana na ngari ugathi stage ya kwanyu ukahisa matatu ndiramakania kana ni ana Ikuru ni ya Kajiado ni ya Meru kana okuria guothe urithi ingira matatu thie na okone kwina debate irathie na mbere thiini wa matatu sangira debate iyo thie ukiroragira bururi tu njire no ya Nyeri Marua Road uthie ukiciragia uria bara yo erako wakinya Nyeri uria mukao uria urarugo cai wega muno na indathi ingira hau nyua cai wirorere andu kuumuka makiria ucoke stage ya kwanyu ucoke mucii that is so therapeutic stress iria uma nacio ni ciathira you take a break from the normal rimwe mundu ranjiria ati akiamenina na aingiraga nduthi aingira akwo ni nduthi riu agethi akihea mundu wa nduthi story na mundu wa nduthi ndari kindu araigua hatiri undu araigua mutumia akwa aranguthire coffee wine no muthiri ndaraigua we wa nduthi ndaraigua tondu na ki helmet na ndeke ndimwire tondu tu tuothe tu overukaga kana turia tuona ata tutari twabata tu ni tu by the way tuko twikiguni thiini wake kuma haha guthi na iguru ni ndona mathina maria tuko discuss next time ni uhoro wa ciana na andu aya nini ri aciari matira ma understand aciari matira nyita mwana taru muciari mwana igane enda gucenjio thukuru ri ukona muciari ni ararakara mwana ndarenda guthie ariga ni mwana urangathia guthie thukuru muciari akarigwo utiganu wa mwana kurega kwaria na mwana gwikirira na kuiga ika kwi isolate hau naho hathiaga atia riu ri kuringana na uria mundu akuraga ri he indo twitaga developmental stages taru ona taru thaici ira niguo ra celebrate ga birthday yaku ndigukuria wina miaka igana hende wari miaka kuma 50 ketuge kana ko ka kwimenya kuma haha ringi kuma miaka 8 9 hau nika kamenya no yarenda go take space thiini wa muturire reke ngwire Njoroge he maundu maingi muno mahanikaga thiini wa mundu na ni taru nie ndingihota ku understand Njoroge mari oragerera nginya he mwana kugo nikio twiragwo atiriri ungikona change behavior change hari mwana waku ni twiragwo atiriri Njoroge na ni nguo hinyiririe tiga gukorwo authoritarian ikatiriri oya ikinya ria kwariria mwana ucio waku no menye itumiria ciothe ciracungiriria change ya mwana ucio tondu reke ngwire Njoroge iyo ni time bomb ndeto icio cia ciana ni time bomb maundu ni macenjetie muno haya tukambe iyo ciana turikimiaria ketorore no ya mundu wina miaka 24 I'm so young ona ni aramenya no igwa ginya ni aretariria I'm 24 years old akaiga atiriri I have a friend of mine
yana murata so I'm young day 24 na ndina murata tumekuwa na yeye for long kwa gĩcio nĩ magikarangite nĩ njĩra ya kũnyita kĩũria wega even we are planning kuweka job ntrafaka kuiga kawira but right now kulingana na facial expression yake ni kama hataki kuongea na mimi, ni kama I'm forcing myself to talk to him. Is that stress? Nifanya nini? I need your help. So shoka kitu nigetha turikie riu ri na nikio twendirwo atiri ni wega kwimenya na wamenya ri ni kuhota kumenya mundu uyu ungi na don't force issues niguo ngumwira tondu ringi ndui behavior change ya mundu ucio ri arehwo niki na nikio twiragwo atiriri ugaga give time he mundu ucio kahinda angikorwo ni wira atarenda muiganire it will come out angikorwo ni arenda muiganire wira ni agoka na itumi cia ringiriria itumi kiria giatumire a withdraw but don't force it tondu wa force it when you force it they work. But I want to denda gutetera mwiritu ona godi muwi mwiritu no igwa ni expressive ni araiga uri arenda meke no kanda ni gukire kirite ndiramwira koguo ndiramenya atiriri kana invest myself ni ngwiiga utoro-ini waku ni gukune utoro wako tondu kaingi mutumia niwe wineana muno uyu ngirora ina relationship we no uma kwa gatiga maundu maona ni oka hau egwika atia na riu ri nikio ndirakwira atiriri tiga gutengerera ta riu ona gutire thikũ ici nĩ hĩndĩ kũracenjia nĩ hĩndĩ ndĩrona ũguo Njoroge no gũtirĩ hĩndĩ ndonire mũndũ ũrĩa ũiniciataga nginya mũikaranĩrie na rĩngĩ ũkatũikare hamwe na nĩguo gũthiĩ rĩguo nĩguo twakorire nĩ mũthuri koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩra mũthuri rĩ ũkatũhikanie wewe mũtumia wĩra mũturi atĩrĩrĩ ũkatũhikanie ũkatũikarania hapana koguo nĩ atige gũ force issues mwĩre ehe time na he mũndũ ũcio time ndũĩ nĩkĩ onete ndũĩ nĩkĩ arathugunda you don't know what is happening koguo tiga gũ force ginya guikarania na mundu ucio tiga go force ko invest ginya muturira waku ari mundu ucio ohota gugakinya handu ugi atiri na ni donate icio nicio twitaga red flags that is a red flag ko ano ya wira wi wake yes that is a red flag agikorwo ni aragukirira na mutigite wira ri imoiga wira hakiria kingi mundu ajira ni ndamenya ndete bao ndathire ngi twaingira kanitha ngihinga murango that is a physical behavior symptom ona ukikora mundu tau kama ugakora ari ire ndwara na muyonia ari ndwara that is physical symptom kana karamu yes ke kanua kana nikirie karamu gutu ucio ni mundu ina stress niyo ni manifestation yes that is a manifestation ucio ni mundu ina stress na iyo ru ni behavior tumitaga behavior sign symptom na ringi ukoraga nginya mundu taru ugoka tau de haha ri gucagie nguo ici cia kuona guku thiini ngagucia unconsciously ni kona stress kana ringi ugakora mundu ni arutire iratu na ni guthia arathie na thuti bara that is behavior that is stress he maundu mangi tuonaga matarabatara riri kwirwo kana kwanirirwo ati wina stress ni kitu inaonekana yes haya riu ri na tondu mathaa maitu ni mathira Jane ndona tatwarikia ndete wega muno ndona thank you Jane ndona maundu maingi muno magikwira thank you Kamau wewe na stress wikaga atia dia bypass Otiko rai nina ndina stress ri nyingiraga gakari-ini ngekira ka music ngathie kana ngaingira ngari ya mundu handu hena music ni ndeithagia muno kana guthoma ngathoma maundu maigie taru ku remain calm under pressure okay njira ici gituma kwimenya but andu tire na ringi na njira icio ringi tondu ringi ndaruta wira kuma rucini nginya hwaini ndina time iyo gwikatia na riu ri nikio tugire atiriri kuruta wira muno na nduri na break mwire ni uthio gachat tondu mwire ni ubatie kuheo break na gwirire mundu ni kuma ha gucoka na guku waga go take breaks iria cibatie thiini wa wira ni ugwika ni ukugia stress na stress yumaga ikoro ikaundu kanini ikamanifest igatuika murimo undu ucio ngi he kindu twitaga psychotherapy na ni ngwenda hinyiriria andu ni me embrace kwaraniria it doesn't matter kana urariria stranger kana urariria professional ni njugaga the last resort ya kwaria kana guthi ku seek help ni ithui ma professionals ubatie kwambiriria hari andi tu ndina arata Njoroge na ni ndina arata ri ni batie kumenya ingigia na issue arata cio ni ubatie maria mbere even my family ni o maria mbere mabatie gwikatia kumenya na ni ubatie guthie sawa for rescue thank you mathaa maitu ni mathira ona kama ndigo cia ni kuria kiuria kingi tondu mathaa ni mathira namba itu SMS ni namba yaku ya thimu okay riu ni nyonekaga Keno Hospital na karibuni sana mundu ri othe okuigwa nde kuhota ku manage stress ukai ni tukumu support tigenda handu hakinye ati ni ukuya muhindo wiite life is too good and too good yes namba yako ni 0714 370 553 na ndo mahure mathaa ma wira 07
14370553. Amotho makireke kia hubere. Kiuria kia mbere na kiria na nyaniriire. Njorogeta njuriria atiriri kunyua kanuthu ni kuninaga stress. Niwe kanuthu? Kanuthu ni ndikoi. Na kunyua kanuthu ni ukoi. Guthiaga atiriri iyo ni njira imwe ya kurira thina. Nyua njohi by the way tuga tutikera andu matikanyue njohi. Angikorwo kenagira njohi ni nyua. Angikorwo kenagira cai ni nyua. Angikorwo kenagira coro nyua. No unyue area manageable na ina githimi. No unyue njohi iria njega. Tika kucino inu kue waku ake. Take nguri owe kanuthu ati. Tondu no gwa ni uko. Ndutaga wira thibitari Kamau. Na ni nyonaga andu mokite makarehwo ningi mundu ena issues ni ndu ni anyuire gacohi gake muthukira. Nyumite gicagi. Jikaraga kundu kwina andu. Ni njemanagia andu manyuite tunuthu. Makoiga manyuite kanuthu. Ndikaraga matuini ngoka rucini. Thank you muno Jane. Asante. Kama no guthakira ndirathitoria rauga. Na kwina ngimena stress tondu Arsenal ni otongoretie. No mumuthe mume excited muno. Mukenete muthe na stress ni Arsenal. Ndu menye hindiria urakena kwi mundu urarira. Yes. No koguo gika kaundu no agiye kuririkana kwi mundu wa timu iyo ingi. Nacio timu iyo ingi watiri ndu mugira hotire gucenjia nyoi mai mahehu na muthie muine music oko ni mugithi handu. No kiuria ni riri. Ni fatie kugirio go celebrate because others are mourning. No, celebrate. It is your time. Yes, na wahoto hindi wengire ari angi mage celebrate na wendo kana igue uo. Ni njere go guo thank you. Golden Dreams Land and Properties Limited. Buroti shia 50 by 100 ne 120,000. Quarter acre ne 200,000. Marihimaya ne hamwena title deed. Vibone 0718 004455. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Meya thigũkũ oria kuma kwa Golden Dreams Land and Properties Limited 2-year celebration ya wendia wa ng'ũndũ nĩ kũrĩa Malindi Precious Gardens. Buroti nĩ cia 50 by 100, thogora nĩ 120,000, quarter acre nĩ 200,000. Marĩhi maya nĩ hamwe na title. Booking ya buroti nĩ 35,000 ũkegwatĩra return air ticket ya Malindi. Buroti ici nĩ ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 8 umete Marereni. Korigisha irione Malindi Salt na K-Salt. Vibone 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Shesheni ya Inoro TV. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania thĩ. Ndakena mũndũ anyandĩkĩra message njĩra ndereti ya mũthenya wa mũthĩ ta ũkiuma kũrĩa Mũriranja gũthikĩrĩria tu ndereti ya mũthenya wa mũthĩ nĩ aigua ya mũhonia nĩ ariaraize atĩ maũndũ maingĩ marĩa mamũgiaga ona makoragwo marĩ ma andũ arĩa angĩ. Na nĩwega twanjie gwĩciragia ithuĩ uria twagire guikara turi ta andu tukaririkana mathina mamwe maria tangihota gucenjia, maundu ta mirimu, maundu ta gukwirwo, maundu ta gubutwo wira, maundu ta thirikari gwika irekire, mau matingihota ndungihota kuma control na matiri moko-ini maku. Reke turore tugione maria tungihota gucenjia na mau ni megututeithia. Reke twambe turore mohoro maitu na njira nguhi. President William Ruto ari bururi-ini wa Misri gikaro-ini kia 27 gia kwaririria ugaruruku wa riera kiria kiri rungu rwa urumwe wa mabururi. Ari guku ni ekuheana ndumiriri handu-ini ha ma president a mabururi ma gitaru kia Africa arikio gitaru kiria kigomeirwo muno ni maruruma ugaruruku wa riera na nikio kina itemi rinini makiria gwakinya ni guthukia riera. President Ruto ekurekereria ndumiriri yake mucii wa Sharm el Sheikh bururi-ini wa Misri ariwe muikariri giti wa kamiti ya ugaruruku wa riera ya mabururi ma gitaru kia Africa. Gikaro ta giki kia Misri gitabanagio o mwaka kiri gia kwaririria mauru maria marehetwo ni ugaruruku wa riera ta ng'aragu na riũa inene, huho nene na kũngĩ mbura ĩkĩrĩtie gĩkĩro ĩrarehe mĩaraho na nginya barafu gũthira irĩma-inĩ iria ikoragwo nayo. Cikaro ta ici cianjĩrĩirie gũtabanio mwaka wa 1995 rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Gũkũ bũrũri-inĩ, President Ruto akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwarĩrĩria ũhoro wa bũrũri wa Kenya, gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, akĩũria mũingĩ ũnyitanĩre na thirikari kũmenyerera na kũgacĩrithia mĩtitũ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgitĩra ihumo cia maĩ na gũtheria rĩera. Without a doubt, climate change is complicating our roadmap towards socio-economic transformation and achievement of sustainable development goals. As we seek short-term measures to respond to the evolving situation, I have directed that a long-term and sustainable solution to the planetary challenges be put in place. The ultimate solution includes greening our country to more than 30% of tree cover by 2032. Gĩtarũ kĩa Africa nĩkĩo gĩtigĩtwo na thutha thĩinĩ wa thĩ harĩ iganda, ũguo gĩticangagĩra hanene harĩ kũruta rĩera rĩũru na ndogo ĩrĩa ĩthũkagia rĩera, ũndũ ũrĩa ũtũmaga thĩ ĩgĩe ũrugarĩ mũkĩru. Ũkĩa wa gĩtarũ gĩkĩ ningĩ nĩ ũgiragia thirikari cia mabũrũri makĩo kũremwo nĩ gwĩtiria marũrũ ma mogarũrũku ma rĩera, gĩgĩkaĩra mabũrũri marĩa matongu arĩmo macangĩire hanene harĩ ũthũkia wa rĩera mateithie gĩtarũ kĩa Africa gwĩtiria mathĩna maya. Gĩikaro gĩkĩ gĩa COP27 nĩ kũmwe gwa kũrĩa gĩtarũ kĩa Africa gĩgũkorwo na kayũ kanene ga kuonia thĩ ũrĩa Africa ĩhatĩrĩirio nĩ ũgarũrũku wa rĩera na gwĩtio teithio wa naihenya.
na wikuno gukamenya ni kahinda ga kurora kongeti uria bururi ukoretwo kihatiriryo ni ngaragu guothe bururi-ini na aciari mwena wa Makwa guku ni Gatundu ya Rugongo ni marerikana ni mambiririe kuhe ciana ciao indo itari njagiriru niguo cikome citige gwitia irio. Ndeto ino yuburitwo ni aikarira marauga ati gutiri kindu mangiruta gia kuria kumana na ngaragu iria ithiete na mbere na kumahatiriria. Uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Wambui wa Macharia. Itura-inĩ rĩa Makwa mwena wa Gatundu ya Rugongo aikari meyumĩrĩtie kuona kana nĩ mekũgunĩka na kĩndũ mangĩrĩa kuma kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa marekinyĩtie mwena ũcio. Thĩna mũnene aikari marauga nĩ gũkorwo atĩ aingĩ meciragia kũrĩ na icigo cia gatagatĩ wa bũrũri ingĩkorwo na ng'aragu ona thengia wa gũkorwo atĩ onao matikoretwo makĩona mbura kwa ihinda iraya. Andũ a Central Kenya au kuna ni ku ng'aragu ingihire guti mundu ungiciya Gatundu igwota wandu magiciya Gatundu kundu kwa andu menagia kwena na gya kunywa no nima ogu kundu gukuma ni kwina ng'aragu nene muno andu mekaginya thiku igire cina cia cukuru ginya itarete onake tutigwiciragia ugu niguo tugukora twakorwo na andu mena thina makiria koguo na mubangire andu ta 20 kana andu ta 30 urakora ni andu ta 200 magwetereire nigetha o mundu ainuke na kamutu gake koguo ni hare ngiuga nyingĩ cia ciana cia thukuru irerikana nĩ iremereirwo nĩ gũthoma tondũ wa ng'aragu iria ĩtũmĩte ona aciari gwetha njĩra cioria ciana ciao ingĩkoma itige kũmatindĩka ciheo gĩa kũrĩa. Ona ciana nĩ irakinya kũheo njohi na bangi nĩgetha ikome nĩgetha itige gwĩtia irio. Mena ng'aragu na matirĩ na gĩa kũrĩa na rĩu makona no wega maheo njohi nĩgetha manyue marĩo makome. Na nĩgetha matige kũgĩa na gwĩciria ũhoro wa kũrĩa. Ona andu atwathurire ri matiuka gututeithia twakiona atiriri aria twathurire ma MC na acio angĩ magavana ri tutiumuru turi tuona tiga ho kwa bench ndio turoni ekite bendi mwega akarehera andu kaundu kega geguteithia ona ngoro muthenya umwe mundu akona kanyamu gakuria. Aria akuru no marakaya ni kuhatiririka makiria ona gutuika maruga makaya mao marehete ndetukano gatagati kao na ciana ciao iria irona ta aciari ao maramacambithia tondu andu aria auku na maikara Nairobi moka guku marua ni turamacambithia riu angikorwo ni agone mundu tani kwa mhana uri na ndina ciana Nairobi ri reke tuasumu na matira kirumbuya nawe uradere kamutu nimekuona undu mundu mwega tutiri kibarua turithie tutiri kindu turagira mugunda uguo turi ahutu na nginya kiria gagitukinyagira andu akuru ri ona tutiregarikana ri. Ihoya riao ni korwo atongoria kaunti-ini ya Kiambu no metikire kumakinyeria uteithio wa irio riri mari na mwihoko mbura iria irathie na mbere na kura ni gukorwo na uguni thiku ciguka. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Ciana igere cia ukuru wa miaka 24 ciramukira urigiti thibitari-ini ya Molo na ni thutha wa kurugirwo ciembu igere ni muru wa nyina wa ukuru wa miaka 7. Ciana ici ciratukanirio nyama cia kebu na waru thutha wa mami wao gucererwo gucoka na mucie ari mihango-ini ya gwetho matho. Uhoro turaheo na mwandiki wa mohoro gwitwo Njenga wa Wambui. Thibitari-ini wa sub county ya Molo nikuo ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe ciũkũrũ wa mĩaka 24 ciramũkĩra ũtungata wa ũrigiti thutha wa kũrugĩrwo gĩtoero gĩa ciembu na waru nĩ mũrũ wa nyina wa ũkũrũ wa mĩaka 7. Nilienda kibarua asubuhi nikaenda paka sikupata kibarua nikaenda Kereyo ya kutafuta viazi nikakuja nikakuta watoto wakilala ameanza kutapeka. Nienda kwa nyumba nikapata kichwa ya kinyonga kichwa mbili. Nikaenda kuona sufuria nimepata mkia ya hiyo kitu. Nikawaambia mpeni maziwa hao watoto at least isaidie kwa hiyo tumbo mahali vile walikuwa wamefikia sasa wanahara. Sasa wakati nilirudi kusikia sasa ikitangazwa sasa siku hiyo sikupata amani. Nikaichukua tena hiyo maziwa kukimbia tena kuangalia nikakuta nikaambiwa watoto sasa wameanza kukatika tumbo wanahara damu.
Kũringana na nyina ũrĩa wĩna ciana kenda, mũriũ ndamenyaga aramarugĩra thumu, amu thutha wa kũmarugĩra na kũmahe acokirie agĩtigĩria ciana icio ingĩ 6 na ugĩte acitukanĩtie na waru nĩguo cimaigane marĩ othe, no kwa Munyaka acio angĩ matiakorirwo marĩa. Nini ulichinja hiyo, amesema ilikuwa njaa. Ilikuwa viazi kidogo akachanganya na hiyo. Pia niliona viazi ilikuwa kidogo, ikabidi nichanganye na hizi kinyonga ndio sikue mingi, ndio isitutoshe sasa sisi wote. Jua wengine wenye walikuwa wameenda kushera watakuta hakuna chochote. Sasa walikula wakapakishia hawa kidogo. Sasa huyu mwenye kufika ndiye akakuwa mkubwa kidogo kwa huyu kijana, akaona ni mkia ya kinyonga. Ndio hawa sasa hawakukula na mapacha ya ule mwingine. Kuma wakana kiumia kihituku riria giko kiu kiahanikire, ciana icio iratwarirwo thibitarĩ-inĩ uyu muthenya wa ira thutha wao kwĩhĩrĩrwo nĩ thumu wa kĩrĩa marĩire. Aikari makiuga koretwo arĩ mũrigo kũrĩ nyina kũrera ciana ciake kenda na tiganĩo na rarĩ na ũhoti wa kũmatwara thibitarĩ. Kazi yake ni kibarua, kushera makaa na ile kuni kadogo ya kupepa kwa mgongo ili watoto wake wa survive. Kwa kweli huyu mama hana chochote kabisa. Maisha yake ni ile imefikia mwisho. Hata saa hii akienda kushera makaa kama ni ya kuuza anauza ya 150. Sasa tunaona hata akikawa hata atapata uwezo yote ya kusema hata anunue mboga ya kupanda kwa shamba. Nĩmoretie thirikari ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega mateithĩrĩrie family ĩno na iria ingĩ cigũmĩirwo nĩ ng'aragu mwena wa Molo. Na kwa kweli iko shida ya chakula kule kwa wale watoto kupiga kinyonga. Hata nami pia naelewa huyu mama kupiga kinyonga kwao ilikuwa ni sababu ya njaa, na huyu mama naelewa ni asla nila. Hata mtu anaenda anakaa msituni mwezi moja akichoma makaa kule, tegemeo lake ni makaa na kibarua. Na kwa vile hii hali ya ukulima ilikuwa kali, ikakuwa mambo ya input ilikuwa imepandishwa ikaenda juu. Tunaomba usaidizi kabisa, msaidie huyu mama, hata watoto wawekewe shule. Hakuna hata mmoja mwenye anaenda shule kwa wote 9. Hakuna hata mwenye alianza nasare. Ciana icio no irathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũcio, arigitani makiuga matirĩ ũgwati-inĩ ta ũrĩa mararĩ makĩrehwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Na rugano rwa mundu gwitwo Njenga ni rwahutia andu aingi muno. Ndona nginya andu aingi makiandika ndumiriri ciao na kwiuria katukinyite ha ati na nona mwanake ucio kana kamwana ka miaka 7 niko kararugire twana tu twiri twa miaka 2 na miaka 4 ciembu tondu mamu wao ni athire na ndanacoka agacitukania na waru na ni horo wina kieha muno na turahoya thirikari ni guthi na mbere na wika maundu maria magirire nigetha horo wa ng'aragu ukorwo ukininwo na njira iria na uninwo kaimana tondu bũrũri wa Kenya uroraga urimi gutire hindi twagi gukorwo tugiciria horo wa urimi na tutire na gia kuria. Ndenda gutwara muniro ngi wa studio nigetha tunyitane na mundu gwitwo Mike Njenga, ona ketagwo Njenga wa Wambui no uri guthikite rugano ni Njenga wa Wambui, uri Njenga ngi wa Wambui no ni undu wa confusion yethire ngumwita Mike Njenga. Good morning. Good morning my brother. Uhana atia? Gutirikana no gwicokeria Ngai ngatho na rugano ru ruitha ruina tha nyingi muno. First and foremost waberikane kahekau ka miaka 7. Yes. That's a future leader. Tondu mwana ucio arona nyina ni acereirwo. Yes. Agika atia umenyo wake nduramukinyitie handu ha gwiciria atiriri ati kibuti kindu kingirio. Ugwicia we aronire kiria angitukania na waru icio 2-3 cie hau. Arugire ciana ciao itiga kurira. No imagine mwana wa miaka 7 atigairwo twana twiri turarira ndoyo uri gwika. Ni ndona nginya heshima re mwena ori mekwiragira rugano makarigwo where are we going, turarora ko tuthiite kutwita bururi nitwagirwo thibitari oni ri ko nitwagirwo ni kumenya ni kuria Molo kuria uria tukumenya uria guguthie. First and foremost mwana ucio wa miaka 7 nyagirwo ni kunachwo, bring up the kid
anacho dakaheo stigma no yale onanagerio kore ati kiria kiria kiahire ciana ciao kiria kiarugeire ciana ciao kibu correct so mnaukaigua hiya nduomonire nginya kire TV ni so iyo yahota gukorwo stigma nene muno niguo koguo atongoria a area ni magirwo ni matengere na ruo muno mwana ucio menye uria gutharwo na mamenye uria megutwara family yo niguo kundi county ya Naikuru ni joy ona agenira wina ori ona mena murata wao cio uma ndrepo ana Naikuru ri no murata wao na gucio cio no mawereke gutigire kiharo mundu gitwo Njenga. Asante ni ngatho nyingi muno na karibu sana mwirori witu ruciri rwa muthe ni tabarira ya Kimuri ni matanya makwa tari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo bura ni raura tafadhali haria hothe uri ona tiga riganiro ni kwamba kuhanda riganiro ni maundu maria mange turerwo watu wa kuhanda uhande kindu gikuya mweri umwe gukura tondu mbura ino ndiguthi kunene niguo turerwo ni ataramu ariera ati mbura ino igukorwo ya mweri umwe tu no undu wa mbere uria wagirwo ni gwika ni kwanjia kugetha mai reke twanjie gwiciria uria turigethaga mai ona ndugeciria maya mangi nyaki ne gukura ng'ombe ne ikuria mburi ne ikuria aba waicirie uria urigethaga mai macio maraura mabura matikorire thitu tago Njenga Mbui kana Michael Njenga no muthenya ne juga ni thayo Chiboera welcome back kohanata karibu sana we mwega wonania ucokete na riri munene muno wa ngai wathani ona ithu tungiria marenge matweka nyama reke ndarigo nikicie mpita na galorwo na wathani kegwire how kinyamo kiu ti edible no uguo igane horo ate kahi kararorire karascan environment karona kiu nokyo tono ko ciana cio rikine kiraikuire ndu wako akore riu kaba igikoire thibitari enyo no tugetha na atongoria cio kwenda kumenya makiria na no challenge ya kindu gitagwo food security toru Njenga andu megucoka mahuguye ni maria manyuria ni maria terere ndeto cia ng'aragu itikwario ringi nona andu ni mararega CBC ni agira onetio atiriri wota norika na aria tuga nyama ya umbwa cio ukona andu matina ruga ya ng'ombe makaruga but kundu kumenya kiria wagirwo ni kuria ame maragire CBC takaundu kau wagweta harvesting ya mai Njenga mai important tu ni kwina andu dona mai majura ni riu ni atia mundu angika gutigirira ni harvest mai kato thirikari ciothe ati thirikari we ni ati ungihota ku harvest mai hari uri taruta gatemu kwina kundu andu mathiete Njenga makauta wira wa waganu muno ni tuthima indo tuthima andu marathie magakombora mugundo ucio magakombora gathima kau agatega we handa we gwake no irio irirukaga no mai macio handu ha maikuruke ni urahuthira tuna hashimu hane megutwira agenda yao ya mbere na maigira kaida kega muno riria kwina ng'aragu guo mahikuke maitho no riria kwina vuthi andu mationaga woni we jasi 1984 kwena ng'aragu teno andu mararia tari kindu kigeni gutire kindu kigeni Njenga ndaiguye ni gathirikari gakigwetwo 1984 riu tha icio na gutire na no gucoka ringi no njuye tutigaiko kiburi tugakuturia kuru muno tongita 1984 ri na riu ni miaka igana ona Brenda ndari muciare by the way 1984 na Joan a Joroge haha matia riu ri nwego kengi ratukoria muno Ndaugatire ndaiguaga kwera gukwenda ng'aragu ya gathirika andu bahota kurandia igu kaya mauka Kimuri no ni wa mwandiki tabarira ya Kimuri santi sana ketotha gumie kiugo kia mwathani thimo 10 kamuhari ane andu akiugo muno na atongoria a kiama kia Kenya Kwanza tuweke tabiri na kiugo kia mwathani thimo 10:22 kirathimo kia mwathani kirehaga utonga na ndari kieha arehanageria na utonga ucio ndio kabeti no igua kiugo kia kirathimo kia mwathani kirehaga utonga na ndari kieha arehanageria na utonga ucio ni kiugo kia mwathani tukanyita atongoria aria twina muthenya wa muthe
hena gĩtĩ njenga tũrenda gũgĩthathaũra mũthenya wa ũmũthĩ gĩtagwo women rep maga uko mena bunge yao nĩkĩ macoka gũtuĩka abunge nĩkĩ na mathiũrũrũkire kaunti ng'ima agĩthiũrũka kaunti ya Embu agĩthiũrũka kaunti ya no agacoka tu agathiĩ atuĩka mũmbunge Pamela Njoki twamenyanire tene rĩu ndikũgweta rĩngĩ tondũ ndondu mecio tũrĩ akũrũ mũno ndikuga kũrĩa twamenyanĩire no nĩ ũrarũgamĩrĩra wĩ Mwaro. Congratulations. Thank you. Uri umwe wa CTV na ITV na Raw Media Service. Karibu sana. Asante, nashukuru. Thank you muno muthikiriria ni ndagukethia bari uri kuma county 014 iyo ni county ya Embu bitagwa Double N. Pamela Njoki Njeru ni woman representative wa county ya Embu na twacokia ngatho ni undu wa gutwita guku nigetha tukore tukiariria maundu matiganite na watoguo turambiritie vau kabere nikieva kinene angikorwa kwi mwana ungikarambia karugira ciana iria ciingi murio na kure Embu twitaga murio bureu ni uria wihia ciga murio na it is unfortunate angikorwa vau ni batukinyite no ati tutingimbre mu mwana uyu no ndu wa gwika uguo tondu kwarageragia kuthara muoyo wa aria engi nigetha andu acio matikagwe kana ciana cici ngitega kwi no ndu ang'aragu kana ndu ayura no ati ni giconoko kinene muno angikorwa Kenya no atukinye vau bagutwika nginyagia tutie na irio nginyagia ingiriwa ni ciana cietu uguo ndiritwa kwaragia 1984 kwa ina yura rinene muno Embu rietagwa ndukanivoke usinitarajie tondu nathie ndwise kana ngona katimo na koguo mundu athiragwa ndukanivoke mami athie kurima gatura mutikanivoke koguo yura riu ria 1984 rietagwa ndukanivoke no tutibati gukinya vugu tubati gukura tukinyite vandu ba gukura twina measures iria tungivota thirikari ingivota kwikira in place nigetha gutigatuike ciana ni irire mirio ni irire indo iria itagiririkite wa makigeria kuthara mioyo no ndu ayura it is very unfortunate na ni turabotongoria wa mwena ucio wanaguo utonyerere undu uyu tondu no atubate gutethia lakini area ya mwena ucio tutigatuike ni twatonyerera kwene lakini thirikari ingikate nigetha tukure twina enough food security maune utugokora tukiaririria aba otherwise thank you muno ni undu agikaro giki twacokia ngatho andu Embu county tuyava ni ava nigetha ni mwaririria na twaririe maundu matiganite asante ndaigukiaria ndakurikana twiri ni karago muringi uka bisu wikira headphones icio na kurehe microphone mono tuko headphones kabe wakanya tariu ngerwa no namukaga vinazara ngeka shungi nyigira itha tucia kirongi ngina thie mbunge I would be so glad SK Macharia chairman ndwiki ogu nevenya nikikara mukaga tene 6 in the morning ngeka show mathaa tu ngazoga thie mbunge na matikande wa na indururu sitaki hata kulipwa kujitolea tu that is how passionate ni mugambo ucio no wakinya we kuria wagiriiro bas ogori na friend afu nego ogwo director munene Betty Maina karibu sana ndege muno mwiroreri ndetago Betty wa Maina na nini mutumia mujumbe muthure kure county ya Murang'a county nyambe njokeria andu a Murang'a ni gitio kiu wendo ucio muri kenda wa kanana magiukira makihe kura ciao njuge utongoria ndumaga from east or west umaga na iguru njokerie Ngai ngatho nikamuonya kau aheire ndakena muno ni guka guku na ndakinya ni ndaigona ni uhoro ucio wa Kibu ndunangenio na hanini uhoro wa mwana gukorwo na thina ti undu wa kurora kana ni Murang'a kuria nyumite kana ni Kenya kuria nyumite no ni uhoro ungihutia mundu wothe wina umundu ona ngikorwo no wa Somalia tutingigwa wega nyambe congratulate kamwana kau kanini tondu ni fafa munini ni fafa responsible that's a young father when I fatherly instincts tondu ni tura rimwe ni tunegenaga uria boy child kana uria thuri marathi makabandon responsibility ciao ukona muthuri wa miaka 40 wina family ona dakorago concerned kwigirira irio metha-ini no gakage kamwana kanini ni konania ati ni ka responsible enough kureka ciana ciao iria maciaraniro nao makoro makiona kindu gia kuria ndiga congratulate ta a young father but it is unfortunate karugire Kibu ndwikani gathinjire ndwikani kiarutiro ruwa gikiruto mutingoe icio tutina taririo ona mutingoe niguo ratumire mamenye ni Kibu no mutingoe marogire koguo njuge pole sana we family yo tumenye uria tungiteithia family yo ona ni ndingiaga ciringi ciako $100 na $500 cingiteithia family yo na njuge kwina ng'aragu bururi-ini uyu no horo wa ng'aragu ona tukiroraga thirikari
nĩ twĩtĩkĩre o mũndũ wothe wĩ ũtongoria-inĩ arore kuma ũtongoria wa kanitha, ũtongoria wa matũra, ona inyuĩ media personalities na Ngai nĩamũhete platform nene mũkoragwo mũkĩ-advocate ũhoro wa ũrĩa tũngĩ mitigate ng'aragu, ũhoro wa ũrĩa tũngĩrora maũndũ marĩa marĩera climate change na ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩteithia bũrũri ũyũ. Njuge atĩrĩrĩ, o mũndũ wothe etĩkĩra kũhata gwake nja, bũrũri wothe kana thĩ yothe nĩ gũkorwo ĩtheru. Betty, na nĩ mohoro ũcio no onekana wa kũnyita mũno na ndũnacimaira ona hanini to ngwĩciria ũhoro ũcio no wa kũingĩra mũno, no we watũire kwa maĩ. Maũndũ maya mothe tũraria hao na mũtonge tũrehera fertilizer na kĩrĩa yũke gĩitagwo na ndege. Tutarĩ tũraingĩra harĩa hetagwo ha kweheria ũrĩmi wa gweterera mbura thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Hatirĩ ũndũ tũrateithia bũrũri ũyũ. No njuge ndatuire kwa maĩ Njenga, no njuge ndarĩ kambuni ĩtagwo Athi Water Works Development Agency ĩrĩa ĩroraga kaunti ya Murang'a, Kiambu na Nairobi, na tũkoragwo tũkĩrora maĩ ma kũnyua. Mwarĩkia kũrora ũrĩa mũkũingĩria maĩ ma kũnyua, mũkarora ũhoro wa sanitation na nĩguo wĩtagwo ũhoro wa ũtheru. Management ya maĩ marĩa maingĩrire mũciĩ-inĩ nĩ mabũracirwo kĩoro, maĩ macio nĩ mathambirio indo ũrĩa mekuma makorwo either no mũrecycle maĩ macio kana ũrĩa mekumanage. That is management. Ningĩ marute kawĩra kangĩ. No njuge atĩrĩrĩ, wĩra wa maĩ ma ũrĩmi wĩ rungu rwa irrigation, na nĩ tũronire kina rĩrĩ president arathomire ũhoro wa PSs, tũronire kwĩna PS wa water and sanitation na kwĩna PS wa irrigation, koguo irrigation iratuirwo state department on its own. Ũhoro wa irrigation ndiaroraga maĩ ma irrigation, but ĩyo ti kuga nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩũrĩra responsibility ĩyo. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-advocate ũhoro wa harvesting of water, or water harvesting, through andũ magakoragwo mena water pans, through tugakorwo tuki-encourage gũkorwo twĩna damu nyingĩ ingĩ, tondũ kwaria ma Njenga ti gũtheke. Na rĩrĩa kwĩna ng'aragu bũrũri-inĩ, rĩmwe ona mũndũ ndendaga kuona TV tondũ ndũkwenda kuona mũtumia ũcio watũrũkana mũhinyĩrĩrie, ndũkũhota kuona ona nyamũ ĩgĩkua nĩ ũndũ wa ng'aragu. Ũhoro wa ng'aragu ti ũndũ wa kũrora kana wĩ mũtongoria, no nĩ ũndũ wa ũmũndũ, na nĩ andũ nĩ mahinyĩrĩkĩire mũno, na no tugire ta atongoria o mũndũ wothe mũtongoria harĩa arĩ. Mwarimũ nĩ etĩkire gũbundithia ũhoro wa maũndũ maya tũrauga ma CBC, nĩ twanjĩrĩire gũthomithia ciana ũrĩa twathomaga ũhoro wa 4K club, tũkorwo twĩna programs thukuru cigĩthiĩ cikĩenlightanaga andũ ũhoro wa ũrĩmi. Mbeũ njĩthĩ twakinyanĩria rika rĩakwa kana andũ acio akũrakũrũ kũngĩra kana acio nini kũngĩra, tũtige gũtua ũhoro wa ũrĩmi tarĩ ũhoro wa karia ya mũndũ wĩtagwo mũrĩmi, no tuone nĩ karia ĩngĩ practice nĩ mũndũ wothe. He hĩndĩ ndandĩkĩte social media ũhoro wa ũrĩmi na mũndũ very responsible, njuge nĩ irresponsible tondũ mũthĩ nĩ ndahutio nĩ ũhoro ũcio, akĩnjĩra niĩ ndi accountant, ũhoro ũyũ ũrarĩrĩria wa ũrĩmi rĩ ũngĩndeithia atĩa niĩ ta accountant. No ũcio no nganjugire nĩ mũndũ ũngĩkorwo na gathĩna ka meciria, na kĩũria kĩu ndaiguire kĩ very responsible, na ndiamũcokerie no thaa ici nĩguo kĩahutia, tondũ no ũkorwo Michael Njenga warĩkia wĩra waku haha, nawe warĩkia wĩra waku haha, warĩkia wĩra waku haha, nani ndarĩkia haha, thiĩ ngamenya nĩkĩ ingĩkorwo ngĩhanda nĩgetha he family yakwa gĩa kũrĩa na he jirani yakwa gwa kũrĩa. Tondũ twatua ũhoro wa ũrĩmi atĩ nĩ kaũndũ ka ũndũire, ti kaũndũ tũrenda kũingĩrĩra ithuĩ tũrathoma kana ithuĩ tũrathiĩ tũgĩteithĩkaga. Mũndũ wothe abandon farming tũgũkorwo tũgĩcokia bũrũri witũ na thutha, na bũrũri witũ kinya gwakinya nĩ ũhoro wa economy. Economy itũ koragwo rũgamĩrĩirwo nĩ ngirigaca, tũtirĩ tũrakinya ũhoro wa manufacturing ta mabũrũri ta Japan atĩ no tũrũgamĩrĩre economy itũ through manufacturing. Andũ arĩa ndũgamĩrĩire ya Murang'a 70% nĩ farmers, na andũ arĩa tũngiuga small scale, andũ aya small scale kĩrĩa businesses mendagia o agriculture produce. Koguo no njuge ũhoro wa ũrĩmi nĩ ũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkĩrĩra na njĩra nene mũno. Andũ aya social media rĩngĩ no mũrore ũguo ũrigwo kana okaga thĩ kuma kwa ngoma rũcinĩ Bwana Njenga, wavuva irio mbere ya tuthama ũhoro wa irio. Last weekend on Saturday, CS wa agriculture tagwa Rinturi Ayembu Bere South Iria Murai Primary School na okitiko lunch over wa irio nigetha tuvesanĩirie in that region because Bere North and South kwina ng'aragu nene mũno, na agenda ĩrĩa twai nayo mũthenya ũcio as leaders twerire CS
Linturi solution ya irio na solution ya kuthiria ng'aragu mwena wa Embu, especially mwena wa Mbere North and South. That does not mean mwena wa Runyenje kuria Runyenje vakanite na Mbere North kwi andu avatavate kidogo na mwena wa Manyata probably the slums na kundu kwingi kuma muko nini, but tita Mbere North and Mbere South tukira CS Linturi solution ya thina wa Embu wa irio ni mai. In Mbere region, I know you know the geography of Embu. Na ndikwenda kwandira kumburia kagwase gaku. Icio kimi. Mbere kwi migunda mingi muno na minene iria tatumikaga. But kwina dams. Sizurita maji? Na andu a Mbere North and South manaiva kuvinda those dams, they cannot access that water. Matingivota ukinyira mai mau. Ni maji makwa ikara vau tengo nywa na tengo itorora. Rusinga eko Uriko? Rusinga. Rusinga, Kiambere Dam, izo sionthe. Whether she got at the Seven Forks Dam. Seven Forks, the Seven Forks Dam. Riu, and that region, they are not allowed by the policies. Ira isi na kuku toko kinyera maji. We told CS Linturi. Na nina mwire persona ngimwira macarie mechanism ya kuona ati damu icio mugwanja ni macaria vandu mangiitoro guo nigetha outlet ya maji mau matwarirwo andu either manywe kana marime na mai mau nigetha overflow yauka makaruguragirwo makanywa maji mau, because it is unfortunate mabũrũri marĩa mengi na other counties iria ingĩkorwo ina thĩna wa ng'aragu Embu ĩgĩtarwo ina thĩna wa irio. Koguo tukimwira first solution kana agenda ya mbere ni mai mwena wa especially Mbere North and South. Agenda ya kairi ni mai. Agenda ya kathatu ni mai. Agenda ya kana you refer to agenda 1, 2 and 3. Mai. Nigetha gũkorwo na mai ma kũnyua na ma kũrĩma. Na twava maji ma kũnyua na ma kũrĩma. That's it. Tutikegwo varo irio ringi. Number 2, that is a lasting solution also. Na tugicoka tukimwira ucio wengi naguo ni varo wa andu ameumirie nigetha mavote kuvanda miti. Because mbura tekweka aura for long. Tugeterera mbura throughout, we will not go far. Tondu taru ni iratufirire. But twina irrigation through the county government, water is devoted, but still at national level twina CS wa mai, twina PS wa mai na wangirigasha. Koguo tukanyitanira tuonde from the top to the bottom ni tuvata kuthiria thina wa irio in Embu County and in the county as a whole. Ni ari varo Embu tondu yanagiria kayo. Yanagiria kayo. Yes. Ndeke mwetu hekiru ndenda guthondeka wakaire tucokete tuthie na mbere ni ngatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithu twenda kuya ka break kana rua coke kaida tari kunene. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Reke heu ndira niki kiratuma we ujariri uguo ukuoya ihinda ririku ikanga na mundu akuria no watuma nai ndukagerie kungweta no matindanira mere ni purita na wikange umenyere ukaraniti waku na ni akenete gukorwo na mahira koguo ndukagerie kwiyendithiriria hari we no menye ndakuhe mukana wa mwisho. Top Care Lands Kenya kambuni iria itongoretie hari uheani wa title twina muгunda Juja Phase 35 thogora ni 595,000 Joska ona kou no 595,000 thimone 0708000999 Top Care ni mucii waku mwihokeku wa woigithia.
nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä. Asanti sana, ndrona no må rathiä na mbere na gå twandä kä ra muno aingä muno må rathiä na mbere na kwarania na ithuä tå kauga nä ngatho Ebu ng'ima nä we iroreire na makauga nä ngatho nyingä må no nä kwaria kä Ebu. Asante sana iothe wä må tamå inä njamba ya wä ra pole ngiä tå ngä ka break kidogo twambe tå thondeke mä tambo hanini no twä sawa må thä no nginya tå gwä tä kä rie å thiome eni kä rä tagwo ringo Franka Njengo ngiuma Rware ka Murang'a waroga rũĩ kũrĩa andũ akĩrĩ mathĩra mamatie hanini matie maroga Kĩrĩnyaga rĩ mambĩrĩria gũthioma hanini Kĩrĩnyaga mathiome magĩkinya kwaya magĩthomokire magĩthiĩ Mĩrũ ona ndũraigua ũrĩa aroiga aca tikũthomoka Ringo Franka tikũthomoka nĩ mũndũ kwĩmenya kwĩmenya no kenda tũrakena mũno na Njenga tũrĩ ho nĩ wega arutani nĩ wega ngatũkinyagia ngeithi he mũthuri tagwo ndagĩtarĩ Patrick Bataru Asante athomithagia sustainable development anjĩte harĩ maũndũ maya na nĩ agakwa mũthenya wa rũciũ nĩ tũkaria mangĩ maingĩ mamwĩgiĩ atĩrĩrĩ Beti mwĩna Njoki rĩ andũ matirĩ mathererwo wega gĩtĩ kĩa women rep no nĩ tondũ wathiũrũrũka Murang'a ta Kang'ata wathiũrũrũka Murang'a ta ũngĩ ta seneta wanyu wĩtagwo Nyũtũ athiĩ senate we wacoka mbunge yet ũngĩrora mwauta wĩra ũmwe nĩ muonaga ta hena gatirio nĩambe njuge gĩtĩ kĩa woman rep nĩ mũjumbe gwakinya nĩ mbunge ta mũjumbe ũrĩa ũngĩ tondũ role itũ ya oversight tũkĩmĩthakaga equally representation nĩ tũkoragwo tũkĩrepresent andũ aingĩ kũmakĩra na gwakinya nĩ ũhoro wa gũthondeka mawatho tũgĩthondeka mawatho makĩthondeka na tũhĩtũkagia mawatho makĩhĩtũkia gwakinya nĩ mbunge thĩinĩ wa chambers hatikoragwo na ũtiganu ũkinyaga wacoka na gũkũ mashinani one ũtiganu wa mbere nĩ the area of jurisdiction mũjumbe ũmwe agakorwo arũgamĩrĩire single constituency rĩrĩa mũjumbe ta niĩ ndũgamĩrĩire 7 constituency o hau ũtiganu ũcio ũngĩ ũkoragwo nĩ services to offer to the people ũgakora mũjumbe ũyũ wa single constituency ũrĩa ũheagwo mbeca iria ciĩtagwo national government constituency development fund mbeca ciake nĩ outlined differently na mbeca cia mũtumia ũyũ mũjumbe the understandaga the disconnect harĩa gwakinyire mũtumia mũjumbe maũndũ make nĩ more socio economic nake mũjumbe ũrĩa ũngĩ agĩtigĩrwo maũndũ ta makũrora ũhoro wa administration na ũhoro wa thukuru no yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩgeria kũrũana na ũhoro wa role conflict na kũ avoid duplication of role na nĩ tũ understand gũguo tondũ ũngĩrora functions cia county government na functions iria mũjumbe wa single constituency nacio na functions cia woman rep ciothe nĩ completely different nigetha to avoid ũhoro wa duplication atĩ governor ndangĩthiĩ gũthondeka thukuru kana mũjumbe ũyũ ndangĩthiĩ gũthondeka dispensary tondũ governor no maikore mararũanĩra project ĩmwe na mũjumbe wa single constituency gwakinya nĩ formation ya gĩtĩ kĩa mũtumia mũjumbe of course andũ arĩa magĩthondekaga maũndũ macio nĩ aya single constituency na no nginya mangĩamĩkire sure gĩtĩ kĩao nĩ mageria gũprotect na gĩkĩ kĩa woman rep gĩgĩtuĩka slightly suppressed ũngĩrora ta budget yakwa niĩ ndĩna constituency 7 o constituency heagwo mbeca milioni 7 per constituency koguo icio nĩ milioni 49 rĩrĩa mũjumbe wa constituency ĩmwe no heo milioni 150 no njuge ndinoka hakunegena njuge no appreciate gĩtĩ kĩu ta platform ĩkoretwo kĩhe atumia aingĩ an opportunity na njuge rĩmwe nĩ advocateaga kina gwakinya nĩ itĩ cia nominations ici ciheanagwo ĩgakorwo nĩ gĩtĩ gĩa gũtũma njoya ciaku cithiĩ na mbere na kũmĩra nigetha waikara ũhote gũkorwo no ũmbũke on your own tondũ rĩmwe niĩ nĩ ndakaraga mũno ngĩona itĩ cia nominated ciraheo andũ mena experience kana andũ qualified kana makoretwo itĩ-inĩ icio na nyonaga gĩtĩ kĩu kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩhe mũndũ a platform to grow
kwiyukiriria kana go take off in life kiheo muyuthi munini mundu wa disability kana mutumia wa mashinani utangihota kwiyukiriria nigetha gikorwo is like a take off position juge gite giki kia woman rep ni gikoretwo gigiteithiriria tumia giko take off in leadership na heana example governor wa Meru arari women rep kumia miaka 2 atamigire CS Aisha Jumwa ari women rep agithia gituka member of parliament wa single constituency arafu riu nituronire ni aratwikire CS uyu Bore wa Labour ari women rep wa Kericho tuheane example na mundu Tagathoni wa Mushoba ari women rep wa single constituency heane ona cases citana tuka very successful te akirinyaga ya Wangui wa Girishi from the position of a woman rep nituronire akirwa aggressively gutuka governor kugo itici cia woman rep ngirora ona atumia amo mario thirikari-ini manjiririe haria njuge ni foundation nene ya gukuria utumia ndegwa watutwara raini ya riri and I'm sorry nego gutigia watutwara raini ya ati mundu agoka akerera athi haha agoka akerera so in actual sense iraiguikana tari an incubation area ni ona kingito incubation area ri ige welcome ritwa ri wega tondu njuge atiriri unge incubate kindu toria unge incubate gacui thiko 21 wonere itumbe wonere niri atuika gacui gite kiu gikireho kiageriro guteithia kurehe atumia utongoria-ini kana metha-ini ya utongoria-ini tondu ungerora kuria tumite as a nation, as society, mutumia role yake yonekanaga tene iriko igakorwo mutumia ndaratuika appreciated in leadership na riu role ya tumia ni roka ithiete igatuika appreciated in leadership ugakora riu tuna cabinet secretary anana tuguthii gutukinye kibao koguo irare a very good entry point ya mutumia guka utongoria-ini tutingeru out the fact that atumia 47 magikirite opportunity yari guka guteithiriria horo wa 2/3 tondu wera atumia mathi kuria magashindane na thuri kwe maundu maingi matumaga atumia matwike disadvantaged including our social conformation kuria kina mwana wa kairitu ndatwikaga no inherit indo agakorwo mwana uyu wa kairitu na conflict nyingi muno agakorwo ti appreciated kogo mwana wa kairitu ungiamuheire platform kaingi ni akoragwo ndirahiana tariko platform no opportunity no nirathi yakite mutumia ikamukiria koguo akagia mathagu makuhota kumbuka utongoria-ini tutingeru out the fact that gite giki kiarehiro nigetha giake mutumia age entry point gwa kinya ni leadership and double N kwa kihota gutuika ucio niguo thina uria wiho ati ona aria maikarire thi magitura na makiandika katiba ya Kenya makirwa makiona giti giki ketukirarie ona horo cio wa gutuika ati maheo mbeca munengere milioni 7 gutwara kuna mundu uroka gwikuyaka you get tugwikate na urikane giti giki kina sunset clause kina sunset clause ati ndigoga kinya handu giti giki kieherio kaimana thini wa katiba kuringana na katiba giti kia woman representative kiaretro ni ndo wa 2/3 gender rule na kina lifespan yake actually initially gaigia 10 years giacoka kiongererwa to 15 years riu ni 20 years kogo meaning kuma 2027 to 2032 try expect tiganwa ngamaundu macenjirie gitikia woman representative gitigakora gikuo gigakora kiathira the 20 years akira kiagirikitwo but initially gikiretwa kiareta kwa nondu the 2/3 gender rule nigetha mutumia akorwa ina place in the society and at national assembly level ni tondu atumia makigeria kurwira itini mathithinyanaga muno na arume koguo at single constituencies so that is ni arume na atumia na ni sembare ya arume na atumia thini wa siasa ni tuonagirwa muno ni turumagwa muno na maundu mengi muno na arume ni culturally and naturally maina ona indo gore na nimetekera gona ihenya nebenya riu mukaga mugatukanyiriria tauni atia mwerabo tugucoka hau tondu mbere no kurua umite ku uguritwe ku you know all those nonsenses ukawarua riu tutingi kuthura tondu arume moragio na atumia arume maturagua we atumia egana kana kwenyu ndiko lakini mutumia arauga ni makugurwira gitike mwana mundu murume nirio kamenya the other side of that woman mutumia amenyaga nginyagia maundu maria tesi
nginya maundu make ma bedroom kegwa makiarua, and nobody knows about those bedrooms. Koguo gitigi kire kiaretirwe ku relax maundu ta moguo nigetha 47 women at the 47 county levels gukora kwina representation, but orora uri overall incubation and what have you. At county level atumia aya ni 47, yet single constituency arabewa over about 31 million. Oguo mheshimiwa Betty auga about 6.57 million per constituency. Koguo ina constituencies ya kumugwanja, you multiply by that financial year. Ukethira wathi at the county level urarowata governor na senator. But responsibilities ya woman representative at county level matirenda kumenya anakorwo imujumbe wende ramenya imujumbe tondu twakinya bunge National Assembly tutitagwa women representatives, we are referred to as MPs. Koguo tukitukia motions na maundu mane mothe twaragiriria ndungimenya the difference between a woman rep and the other elected MPs or nominated, because we are referred to as MPs. But the responsibilities on the ground, believe you me, the socio-economic, mundu uria wanthurire na kithura mheshimiwa Betty desi ngurani ya mujumbe na women rep in terms of responsibilities. No mwitagia gite kiu. No ni twitagia gite kireko. Hedo muretia ni mumeraga. Ni tumeraga, but you see mwananchi wa kawaida ndendaga kumenya so long as no wathurwa ni turaka cukuru kwina mundu murwaru kwina mundu remerete mochari, all those things. Turenda barabara turenda gwikirirwa thitima turenda gwikirirwa mai. So when they look at you around you are leader, and around leader. Koguo kethira ndu ni bareta thina. So it is the high time tondu twege karori giki muthenya wa muthi thini wa kimuri tubote kumereithia roles cia woman representative ni iriko, where we look at women tukaroria ciana na PWDs na nginyagia elderly aria akuru muno in the society. Taru kwina thina ya irio tubati gukora tugiciria as woman representatives, what can we do to help the children, the PWDs and the elderly. Toni abatene ngaragu, and that is where GAF comes in. But yanyu ne watho umwena ukanire heririo CDF keherio tende gutie it is still there. No ni turenda tuna motion yo nigetha ikoro in the constitution, so that the GAF, the CDF and CIA oversight roles for the senators sikiro in katiba, so that we don't have the back and forth ya kuthie magotire. What am I trying to say? They have to can differentiate, kana mwananchi kavata kun differentiate the role of a single constituency MP and a county MP. Nirio tukavata kumenya how do we move on. Tondu riu ni digidi kuthondekera andu barabara because ni conflict of interest with mujumbe, yet I don't even have those funds. Dina business ya kuthii kuthondeka barabara no anga ningirwe njekine no muri bunge mwanake tumbunge mwanake, but nito kuma support. For example, mareta motions ko 1 2 3 we support them, but now tweri utwauka as women maundu mane matororeti akona ni mapinda PWDs no kumenya how do you handle them, yet the funds are so little. In fact, there was a proposal in Ivanyivie, and we are there now to lobby together itikanyivie tuongerwe mbese, because it's not enough to go around all the constituencies and look at the needs of these people. Betiko twikaga ungienda kumenya atongoria fatari mehererie nyamwe omwitaga mameta GAF mameta nigura mameta GAF na CDF reke tu assume ati mundu arugamaga agitikia bunge njengari ni aimo CDF guo etagwo nawe waimo GAF no usafu andu a Murang'a reke nyabe gucokere straightforward. Niyo na platform yo kukoro heto ona itare na mushara de mundu mukenu muno tondu background yakwa ni community development and social work na ageka degree ya development studies na de mundu very philanthropic. Kugo na gukoro ni ndirahe platform ya guthikiriria mathina madu no platform njega angikoro mundu wothe wanani follow ona itanatuka woman rep wa Murang'a tondu bication ni cigikoragwo ku on record na nakoro giteithia the disadvantaged families andu a disability. Koguo ni platform ino no kuhe iraheire a wider coverage ne kahe platform ya gukorwo gikinyiro ni mathina mao. Ni ndira receive ciringi one mo ya GAF no njuge na ungikorwo ni urani follow social media ni njoyete atumia akundu gwitagwo kihumbu-ini koya atumia akundu kungi gwitagwo kanyanya-ini kangima kamekira bathi kamatwara kuria Mwea kwa a National Irrigation Authority magatinda ko magithomithio horo wa mitino ya House of Avocado nigetha muke mathie
mamenye ũrĩa mekũhanda avocado. Ndaheo ngabu nĩ ngamanyitirĩra nĩgetha tũkũrie mĩtĩ ĩyo ya hass, menye kũrĩa mekwendia seedlings icio, na menye ũrĩa mekũhe andũ a community kana menderia andũ a community seedlings icio, tondũ we nĩ the economical value ya mĩtĩ ĩno ya hass avocado. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrona tarĩ privilege ya gũserve mwananchi. Mbeca iria ngũkorwo ngĩheo kana iria tũheagwo no an added advantage, no kĩa bata mũno atĩ nĩ gũkorwo ona itarĩ na mũcara andũ othe a Murang'a nĩ mũkĩrire na makĩonania mena confidence nani. Leadership is a privilege to better the lives of others, but not an opportunity to satisfy personal greed. So for me, ndĩmũkenu mũno na nĩngenaga ona ngĩruta indo ciakwa, ona rĩmwe nĩ ngoraga mathabu makwa matiraingĩrana ma mĩeri ĩyo ĩrĩ ngoretwo ndĩmũrĩhe tondu no tũrĩ arĩhe no ndĩrauga atĩrĩrĩ ngoraga ngĩheana rĩ nĩheanire mũno rĩrĩa ndarĩ director wa my dad heanaga ona rĩngĩ no ndaruta wĩra kwa Mheshimiwa Sabina na wĩra ũrĩa ndarutaga nĩ wa kũrora andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku. Ngĩanjĩrĩria njugire kũrora ũhoro wa andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku ti ũhoro wa gũkorwo wĩ mũthure, no nĩ ũhoro wa ũmũndũ, na wagĩrĩirwo gũkorwo no kĩrora beyond kũrĩa ũrũgamĩrĩire atĩ ona angĩkorwo nĩ Somalia thire ndakora mwana akĩrarĩra ndiagĩrĩirwo kũmũtiga, nĩ ũgai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa na ũmũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Koguo niĩ nyambaga ngona kauta kamweke ndĩraheirwo nĩ Ngai na nĩ andũ through the people ũkorwo nĩ ndĩratungata na nĩngenaga mũno ngĩtungata. Ngĩthiĩ maharambĩ ngaruta ciringi yakwa ngakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ mũheani ti kũheo ndĩrahoyo. Ngĩthiĩ gũteithia andũ arĩa me mathibitarĩ-inĩ matahotete kũrĩha biru cia thibitarĩ, ũkagĩa kamweke ga kwĩra Ngai nĩ thengiũ na ũkahota gũkorwo wĩ aware of what is happening to the society. Tarĩu mũnjĩtire gũkũ tondũ ndĩ woman rep wa Murang'a, ingiuma gwakwa Murang'a, ingiuma gwakwa mũciĩ no ngorwo ndingĩona TV menye hena ciana ciraruga kibu. Koguo no platform ĩtũmaga nduĩke exposed kwĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ mũhuro wa riũa to Murang'a. Njoki-rĩ he andũ ũtangĩiguithia atĩ nĩ calling tondũ ona ithuĩ tũgĩtũraga thĩ ĩno na njenga gũkũ. Tau ndona rĩrĩ njenga ũngĩtara mũndũ ũraheo wauga kwanyu ũheo kĩ 30 million Base icio itaragwo as per sub county. So if you have 7 sub counties you multiply by 6. If you have 4 you multiply like that. Wina constituency sigani? 4. Inya. Yes. Kukaheo 6 kana 7. Yeah. No 6.5. 6.5 going to times. Kuna tawalamu na constituency so that is around 12 million. 12 million. It is the same across the board. You with the yeah. Wakorwo nta mũmbunge mwagweta aheo kid 150 or kid 750 million. There is a big difference. No kũrerwo atĩrĩrĩ argument ĩrĩa hĩrĩ andũ arĩa mena meciria maigananu marauga atĩrĩrĩ wĩra wanyu ũkoragwo ũrĩ oversight thĩinĩ wa National Assembly. No oversightaga mbeca icio na icio waheo 32 million ĩtondũ wathurwo ũthiĩ National Assembly oversight the national government o tũrĩa MCA nake athuragwo thĩinĩ wa county assembly oversight the executive. Ndukuna ĩno nĩ grey area ona ikĩeragwo icoke ĩyo nũrĩ oversightaga atĩ Njoki ena 32 million ndukutirĩ mũndũ rakũgiria gwĩka maũndũ marĩa ũreka no ũrorio kĩũria no MP nake aheo milioni 700 ma mirongo itano. No MP daraheo 700 araheo 150 in a single constituency. Dari for 5 years. Oh 5 years. Okay. Kwa muyano gwaku wena constituency cigana? Mugwanja. Times 150 times 5 years. Yeah, not the other marona 150. Ni kwa dauga for conversation sake. Conversation ya no fatie ko oversight. Tondu kuroneka kwena gray area gutiri. Meciria manyu mahana ate tondu kwina andu magaite ni tondu wa ciuria imwe ta ici either kana ni CDF either kana ni mbeca ici cianyu cia tumia ni tondu wa hihi kuoneka ta matana cihuthira uria kwagiriire. Njoki agigucokeria no njuge kaundu kamwe wambe umenye the role of an MP hena role ithatu wa focus on the role ya oversight no wariganiro uhoro wa representation na ukirepresent andu you also representing their needs na tukahota kumenya atiriri from the national government nigetha turehe undu wa equity. Riria thirikari yaranago ati Moi niwe wari president kana ng'ania no marginalize some constituencies based that matia muteithirie. Heana example na kundu ta Kiharu kuria
Mheshimiwa Ndindi Nyoro thirikari iyo irari ko ya Jubilee ndarami supportaga iyo ndina mugiria gwikira thukuru cia gwake ciothe tairo kigina giki kiageririo guikurukio to our MPs, our women reps na nokio turonire gikikurukio kwi governors through thirikari ino irathondeki katiba ino twahitukirie ni kuhota kurehe wigananania bururi-ini nigetha some areas citikana koro cie marginalized ni tondu maybe matiri na direct link to the national government adoya ni undu wa representation na gukoragwo nio makuhaniririe na andu nio ma understandaga na mena direct access to the needs of the people mundu no kumenya kirathi kirani ndi gwako itura fulani ndirona uria minister angemenya uria kirathi gigwako Kuresoi South na menya uria kirathi gigwako Turukana na menya kirathi uria gigwako Murang'a na Embu koguo yari o kugeria guikurukia resources cia thirikari nigetha cithie cikinyirite mundu uri urari haigoti the end consumer tikuriganirwo nguriganirwo beti da identify to ne goda ko identify kugaterere tondu no horo wige representation horo wige gwagweta oversight legislation you know the MPs are patrons they are not in the committee MPs are patrons yes no kono kumenya menya beti tondu we've been in this also here na bunge kimono gukuthi no MPs are patrons so I'm asking besha ici wale hero ta icio ciaku kana icio beti meko heo ri you fasaita guono buthakana you are patron ndoya mwe marugamite to no arataito na ne toy you know them ukaigwa makikwira atiriri niona ciakwa ngacokia mwaka wa mbere andeti tugukura kwina committee committees yo gukora kwina thine wa ni undu office ya woman representative through gukora kwina committees na committees yo when kwina mundu ta kwa coordinator ward coordinator manjitania na committee members akavota kuandika proposal na county commissioner is also involved nigetha kwandikwa proposal ya uria woman representative for example nita Ndabweni kuma mwana wa Embu ni turenda properly kubesa na matangi to women kana to PWDs ni turenda kuma for example wheelchairs tumekomuheana huko tigana na meko tu rimwe ndu maheanaga through their own philanthropic means muga connect na GAF no project cia GAF ni ciitukagio ni board ya GAF ibutukagio ni board ya GAF ku committee no ya GAF gire karandi through the county commissioner kwina ward coordinator kwina chairman and the entire committee magendaga through the proposal makamenya nino ya matangi is it ni etikirika bakavitukia ya vitukua then those funds are released and they are released through even kubesa na watenda aria makubata ku supply yakora ni matangi at the end of the day by the time maybe that quarter ethire kwina kindu gitagwa audit report na returns igekwa because as women representatives we are patrons we are not involved direct at all in the to without to execution It only totally execution. We are not involved in anything na besa directly at all. Tondo kwina the body that deals with that. Na project icio the nyogerere to Hanut to develop the kiria kwina committee no ya GAF iria ina kina agenda officer na iria ina county commissioner na iria women rep ni giteitharagia ku appoint na ina coordinator mwandike ni thirikari mwathondeka programs iria murenda gwikana projects no nginya mucitume back wikia makia GAF at the headquarters nigetha ma evaluate no mauge ni viable neno matiri viable na kina ni makoragwo maheanite guideline you cannot quote beyond this or below this taru nio maraheanire guideline ri tugucoka gwika maundu socio economic tukuheanaga kindu gitararehe ciringi nio makoragwo mahitukitie gikundi kina no gikundi gia atumia taru ni kienda kuhe ikundi cia atumia mbeca gikundi no nginya gikorwo gi constituted ni atumia igana rimwe na he the ceiling ya mbeca iria njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩheana na the flow koguo nĩ tũregulatago ĩyo committee ya GAF nĩ regulator na no oversight na nĩ maregaga kũhĩtũkĩria tarĩu nĩ njũĩ kwĩna mirioni 18 cia atumia Murang'a matarĩ maheo tondũ proposal iria ciandĩkĩtwo nĩ ciaregire ku go through na icio nĩ mbeca iria ngũkorwo ngĩratumia mandĩke proposal ũkamatarĩria koguo mbeca ici nĩ cirĩ a lot of regulation nĩ cirĩ vote head ndũngĩũkĩra ũheane mbeca cia thirikari kiundutho ongoro mirioni 2 ta cia women rep mirioni 2 nĩcio agĩrĩirwo kũgania mbeca cia bursaries na mbeca cia kĩrĩa cia sponsorship full sponsorship cikicio heanaga direct to the schools na no nginya onanie list ya beneficiaries mugika return koguo ndingĩruta rĩu ndingiuga ngũheana bursaries cia mirioni 3 kana cia mirioni 1 tondu vote head yonanĩtie njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩheana mirioni 2 koguo no kũrĩ guidance ũrĩa ũkũhũthĩra mbeca ici ciagĩrĩirwo gũthiĩ constituency wagĩrĩirwo gwĩka project ici na ici project cia county no wake thoko
ihiana no na ni ukio kina thikũ ici kino horo wa BQ no rio gũgĩkuti ni urerorero ndũgĩthiĩ kũhenania gathoko ka baoni ka milioni 5 ona mũndũ na maitho ni ekuna. So there is a lot of regulations. Koguo mũndũ ũratwĩrorera ndagecirie nĩ gũkĩra gogeciria harĩa rĩu mũthĩ hena no ndũngĩũkĩra uge atĩ iria citwaro hana iria citwaro gũtithia regulations kuna regulations na guidance akorwo ni CDF ni 1.2 million, it is across the board. Mweka civic education na civic education pia mukoragwo mukira tauta ikundi cio muroiga ati tugurukira te role ya women rep nino wira uyo ne wa MP wira ne wa governor wira ne wa national government tariu derito ni tuga ruta maundu ma civic education ni turario barwa ikundi cia atumia na gikundi ni getha gikundi vai kubewa mbia gia atumia establishment yayo ibati gukorwo ina 100 members agikundi atumia 100 akro ni pinda periods gikundi kiao kibati gukorwo kina andu 10 if it is youth andu 20 kwa it is already constituted ni getha as you do your mathematics properly no ramenya gikundi giki andu igana kuma kure mwena ni tuge wa Mbere North kana kure mwena wa Momenji kana mwena wa Eciara kana Runyenje kana Manyata gikundi kia andu igana ni mabewa mbeca cigana atia. But before that makathi tukamathomithia makathomithua how do you apply, how do you qualify ni getha tuke ni wakinyaniria ikiro iria ciagirikite cia kubewa mbeca ino ni kinyaga ringi mwaka ukihinga mugakorwo kwina mbeca mutanahota kuona igacokio treasury ni 18 million mwezi wauga 18 million cia development ni ciura kana no cikinyire tikura ciuraga cigicoka kure no cimenyekanaga no cia andu Murang'a riu tikura ciuraga ni lack of absorption citanatuika absorbed na to gite kia human rep wa Murang'a ona cia thirikari ni kuri low consumption absorption taru ungikorwo raka tunnel kuma haha kana ni dam uguthondekaga before financial year ehingo gukorwo uhoro wa land acquisition ndunahota kwaya mugunda ucio wothe na mbeca cirarindekererie that igukorwo yonanitie ndunahota ku absorb mbeca icio kwa mbeca icio no cikuhundo riria mwaka wa hinguro ringi na monanie capacity yanyu ku absorb absorb tariu ungiheo milioni 1 euro umuthi ukorwo rite irio cia milioni 1 ndungihota kwa mbeca icio cigutarota mani irio tanahota ku absorb no maybe tungikwira weke maundu maria urenda gwika na milioni iyo tutako define ile no thii ugure ngari na ukorwo no ahota ku absorb that money. So it is low absorption. Mbeca icio ni ceragirwa cia thirikari tuondi twisi the process ya mbeca cia thirikari akora the vast financial year the vast quarter for example rabia July aga September ukethera no ikinye cienjerere kogwo igakinya injerere cia bata gukorana na the other quarter that starts in October kogwo ukethera du kwina the first quarter and the second quarter in the event that your proposals no icererwe ku approve by the headquarters through the board besa icio ndungi lose wanaiga so you can still claim that money back ukineka project iro kwenda gwika jega heka undu tutekwenda kore uhoro wigie unduire wa Mugikuyu wala tuikaranagia na wa Mwembu na Mwembu kwaja Mwembu no murabikarira wala Mwembu ni Mugikuyu asa Mwembu ni Mwembu mundu mwatako etago Frank Munyi tago wanyanya jira Kiembu tigithungu jega na tutanagira uhoro ucio wa Mugiku na Mwembu no njuge atiri ni ataririo uhoro wa civic education nini ngoretwo ngitwara civic education to a higher notch tondu taici ngoretwo ngika program ireto financial literacy ugathomithia atumia uhoro wa investment ugathomithia uhoro atumia uhoro wa credit makamenyaga bad loans and good loans taru ngioya roni ukagura itagi kana woi roni ukagura furana ya Kinyau iyo ni a bad loan tondu ndiragucokeria mbeca icio kana ndingihota kwonjorithia mbeca icio ukathomithia atumia uhoro wa record keeping na book keeping in their business nigetha makahotaga go track kana ni mara make profit kana ni mara make losses no gathi umathomithitie uhoro wa budgeting koguo no orie kiurio kana ni twikaga andu uhoro wa civic education personally ni ndirutire gutwara civic education to a higher notch guthomithia youth yaitu uhoro wa digital makamenya uria mekuthira social media tugucokagiria andu batu uria mangihuthira social media ku market na gwikuria tugukaga riri ithuĩ kimuri nitwenda guteithia aria twaragia nao ni maundu mariku murahitukiire beti mwena Njoki mutangienda mutumionge kana muiritu agerere nundu uria tu socializaga ta Gikuyu
well wakiuga nĩ mwembu no like African twi andũ airũ twi andũ airũ he kaũndũ to socializeaga na to gĩkũyũ-inĩ wika na to Kenya gwika no mũndũ mũirũ gĩthiĩ Nigeria ũthiĩ Ghana ũthiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ gũkora atĩ mũndũ mũirũ he handũ mũtumia igĩtwo na he handũ ta kwanyu kũrĩa no there nĩ ũndũ wa rĩrĩ ũrathire mbere wa airĩtu angĩ kana atumia angĩ nĩguo kũmera atĩ andũ aitũ na harĩ haha rĩ korwo kwarĩ ũũ rĩ kũngĩrĩ kwega makĩria kaita mũirĩtu mũnini ta Betty maũndũ marĩa hiĩ aragereire rĩ mũirĩtu mũnini angĩgetuĩka nĩ agũka kũrũgama ta Mũrang'a rĩ hihi maũndũ marĩkũ atangĩenda agerere ũhoro wa mũirĩtu akĩenda kũrũgama rauma wĩ mwaro nawe kwa wĩ mwaro wĩgĩtonga wathiĩ kũrĩa Embu gĩtonga nĩci no tonge ngoro no gatonga andũ kũrĩa wĩna ngombo wĩna andũ ũrandĩkĩra memo na kwĩragwo ũtonga nĩ matigari ma nda rĩu no ikũrũka Embu no ikũrũka Embu gwĩ kĩndũ gĩtagwo culture shock waramenyerete gũkoragwo wĩ for example wĩ studio na rĩu nĩ wathiĩ kũrĩa andũ rĩ na wathiĩ kũrĩa andũ rĩ andũ acio probably culture yao kana ũrĩa matũraga mekaraga nĩ ngũrani mũno noguo ũratũraga tondũ gũkũ ũrauga nĩ memo na kũmemerekia na maũndũ mengĩ ta mau no wathiĩ ground wĩthire maũndũ nĩ tofauti andũ aya twakora kana mũtumia ũyũ twakora kana mũirĩtu ũyũ twakora no nginyagia ũke to the level yake nĩgetha ũhote kũmwerewa nĩgetha mũtũranie ũgwethe ugwethe piu because Njenga and digital politics is very local ukauma gũkũ as a presenter for example kana ũrai manager mũnene mũno ũkĩnathiĩ kũrĩa ũkĩnathiĩ na manager waku ground you not make it no nginya wĩnyithie akora ndoi mũndũ mwĩnyithia kwĩnyithia gũturia maru no turie mangoro mangoro ore mwene guturia mamwiri no mamwiri is not lakini mangoro uge for the sake of what I need to achieve angikorwa naturally probably ndwe mundu mwenyithia mi andu ni mambisa uri ngoragwa bikarie lakini wenyithie nigetha mu come to the same levels na andu ariko na andu aya when you come to the same levels no kubata kwelewa thina ciao they will identify with your problems na welewa thina ciao no kubata kumatethia no wathie wikurie guru matika kwira mathina mao tondu makonaga rio ndi we wavarie goro lakini when you come to the same table of discussion nini agendaga nginyagia jeshi kenjerima ya kuthika I am there with them ru endo gwikira mifuto uriko gwikira mifuta mukenja irima ni obeta suka nigetha so that na turava gwikira chamekanya yes kana ukagurira jeshi yo tondu amenya jeshi yo no nginya mari na manywe kiroko mari ngima na manywe sai. Why don't you facilitate them? And I used to do that one day na igoko na rutaga wira goko. Niguo faina kathina fulani, you identify with their problem and sort them out. Wewe kwenda mo PWD na thina ya wheelchair, you mobilize for funds. Tunawasaidia. Kwe mundu remerete mochari for 2 months dana thikwa. It is so agonizing. Ngeka mobilize kana ngera county government. Through the who is who nirenda waiver. Wakabawa waiver. That is the level that we are talking about. So that when you go to the county level, ndukathie with your shoulders high. Ukiona na giore we mundu kindu. Thie kwi anduri na wikare tandu. That way they will always be with you. Na ndukathie we na yeye azuni wangani nyimete kwangani. Nimekuria kanyore mundu. Makurage kawe na muthuri. You see, wathie wa mayera ndukomera ni wita kwanda poeni. Muthuri wa kweta kwa kinyua. Matikutinda matigakoria ringi asa matigakoria ringi rumu zano cio ingi wakoria kinywa ni wakuma ku ni wa Embu kate wa Embu, you know those kind of nonsense no kiu ni macokeirie umacokeirie tuna mwera we mubiku we mutumia wa mundu we ngina wa ciana. You see that, but the bottom line it is just being with the people varia mwikara in the nando in the same levels. Ndukathie ukiona nagia nini mbugaga guku tiga makwire mathina mao. When you listen to them ni magukwira thina ciao ni iriku. And when makwira mathina mao ni mariku no kubata kwa identify so that when okay thondeka maundu maku ma budget nuramenya village ino ward ino mendagate because wants are different and needs are different. Okay na materia from that point of view. Otherwise nino nagatongoria mwe after meeting musemani no wathira mutongoria akina guti mundu ramuria wathiku aria maraiku ni tukirikio guo nyombereretwe ni andu tegana because me am a social person, I'm a people person. Kogwo it is good ukakumenya how do we invest in people.
that is social capital. Yes. Tumikire kira turi ugo double N ni ati ukoraga o arume aya na matiraruga magitike women aruga magitike ngimono no arakuruma no arume no marahinyiriria haha ukaigua no urathia kiuga atigana ino na tigana ino. Yes. Ninge mathina ma aria mako mukirugama nao ni mari kumwahitukira ukona gacira gaka korwo rume mutiagirwo ni kuingira uhoro uyu ri gacira gaka no kahutha huthe rubuthio. You see, African society matitikitie mutumia no atongorie na mundu murume ciragia mutumia ukirera muno ni akumwikarira koguo agagutinia maguru nigetha ndukaukirire uke kumwikarira na koguo ukethira riu undu tocio thini wa society ukareta thini wa siasa arume wacio matararunga magitikia women rep na no kwithira kiuga tutirenda ucio na kenda reka ati ndakarungama na ndangindo magitikia women no mauga ni tukwenda ngania no makauga ni turenda probably ciangania turenda minji turenda uyu mutune tuyu mwiro turenda mundu muthaka muthaka is relative na kana ukona no metatano makiuga marenda ngania eduona maitho mao ni mega arume maugaga ati uti arume atano matikehetie batio turenda ngania kwanza kitikia woman representative no posta ino tuzuragia guko njirari most men aria engi muno maroragio thaka makauga gaka kathakara kuga kaniko tukathura gaka ni kega na irio no gaka gacongi according to them uyu andaka mandu meto matikathie wega so you know that kind of thing nisi no kura ni mucongi lakini cieko ciakwa ni thaka kwingana na guthi kumarutira wira you understand kana gure ni muthaka muno lakini ya useless guthi ni mundu muthaka atuwe koroga makauga kare ndega thaka why not tukine na mendo wanda itumumu ni ziona gaika menyo zio ni muthaka ucio ule toigua yes Betty Muranga joke kiuria kiu wanaruga maringi kari ni ria mbere ria mbere kurugama na ndanjire kurugama mweri wa keri koguo na ndina korwo ndina time nyingi ya gukorwo ngika campaign yani mwaka uyu koguo wa mbere no njuge hena maundu maingi makoragwo makionererio atumia no monagiririo athuri tondu no iguaga muthuri ona athuri aria marugamaga ri ni tuiguaga profile ciao negative cikigucio na maundu mao makigucio ko njuge uhoro wa njuko jambanio ndukoragwo ihoro wa mutumia urenda giti ukoragwo we anybody urenda giti no formula ya gwakana mukimomoranaga nigetha mukimenye no mwega mufira ndo ni gucengana macenganaga haha ni njuko na jambanio ngingira siasa ni ndamenya ni gucemania na maundu ta macio no undu wa mbere ndogire ni ngoro ria hiana ni ndikuhenania ndina muthuri itari gukimuruta ku muthenya uria tugakirwo tuthie na thuri itu ni gukombora ngakombora na no ngombore ni ingikombora ngahenanio ni muthuri wakwa ri akiaria anjire witagwo atia ri ndio kunyararithia ko niona matianjuragia ni ndameraga na ngamera ndikiri mundu kugo no muhe kura na muhe mutu no njuge society ni itu ni rathi cenjetie miaka igana ona mithiru kana some decades ago uhoro wa mundu ni ahikite kana ndahikite ni uhoro wa ragiririo na kuria mundu ahikite ni uhoro wa ragiririo mane maundu mathiete makihitukagwo ni kahinda na heana example governor wa Kirinyaga ahikire Muranga na ndinagiria acaguro ringi Kirinyaga na ni atumia ingi kurangania hikite ta mutumia wetagwo CS Alice wa Wahome no agutu Muranga tumwendete muno no akandara na hikite Nyiri na ucio ti undu mugiragia kuhe okura guku Muranga andu anyiri ni muramugira andu anyiri mutigane na atumia Muranga ni muramarora muno na ritho ria tha riu nguthie na mbere njugia atiriri njuko icio na jambanio heana example gutire mutumia wendaga gitigio teti utari wetu mumaraya ate gutire mutumia wendaga gitigio teti utari wetu mumaraya no ngiga koroni urenda gitigio teti na nduri uretu mumaraya umenya ndungishinda koguo retwa riu ukoragwo ugwitwo nigetha rigo pull behind ona we ni njui ni wetu of course gutire mutumia ona aria marathikiriria ni moi njira imwe ya gugucokia na thutha ni kugeria gu taint character yaku na mutumia ungimwita muici society nyitaga horo cio no rito njira ria nene ungigeria kurehe mutumia thutha nayo ni mutumia utari ciana kumunyururia ndari ciana kana ni mutumia wina ciana na family ukageria kumuonia
nĩ mũmaraya no na society yagĩrĩte 30% iria nene mũno ĩkagia kura nĩ single mothers na nĩ atumia arĩa magereire this social discrimination koguo makũnyitaga na magakũhĩmbĩria mũndũ ndarĩ mũthuri ũririkane kwĩna atumia ndigwa na ũririkane kwĩna single mother koguo nyamũ ĩyo nĩ roka ĩthirĩte society-inĩ na nĩ tuonaga ciana cia single mother cigĩcagũrwo he mwanake wĩtagwo Kawanjikũ Kĩamba acagũrwo nĩ gwĩtwo mwana wa single mother he mwecimwo wĩtagwo Eric wa Mũmbi wa kũrĩa Mathĩra acagũrirwo nĩ gwĩtanio na single mother koguo society itũ nĩ ĩrathiĩ yagĩrĩte na ĩgathiĩ ĩkĩembraceaga maũndũ mamwe niĩ no heane example yakwa he hĩndĩ ndathire uhiki na rĩngĩ ndaneka birthday gwakwa ndĩ mũirĩtu mũnini na nĩ nyendaga kũ dress to the occasion tarĩu tũngiuga nĩ gũthiĩ gwĩtabĩra nĩ ndingĩ expect ũingĩre na thuti ĩno yaku kana nawe neno yaku rĩu tũngĩkĩra costume cia ihinda rĩu twetwo na African occasion tũthiĩ na thimu ya igongona rĩu twetwo an evening dance tũthiĩ na thimu ĩyo twetwo an evening dinner twĩkĩre dinner dress ko niĩ he hĩndĩ ndekĩte party gwakwa na ngekĩra ka dress kega kena mũkato na rĩngĩ ndarĩ no hiki ngekĩra kĩ dress